handu ine hako na handu ine handu othe Nyiri ni Christmas na ni hede ya thiguku ni hede ya guciarwo gwa gakenge ndimwendithiria thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru wina umithio ni mahinda makuririkana ati Jesu Kristo aciarirwo ni undu wa wendo ni mahinda magutambia wendo twendane tuteithanie tunyitanirire aria mangikorwo maremereirwo tumanyite tumahe kiugo kia wendo tumaririe tumone tumacerere na koguo ihinda riria thiguku ngia na mweke wa kuhutia muturire wa mundu tugwikwendithiria ihinda riega ria thiguku wimenyererei ni hindi ya corona andu matikerekererio uguo mekire mask na marumire mawatho maria thirikari iraheana ngai na thiguku njega ya Christmas na ya mwaka mweru.